Mĩhang'o ĩno ya kũhuhĩra ndawa mwena wa Namanga mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Tanzania nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yambĩrĩirie ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuonania ũgwati mũnene. At another border point of Isebania, Migori County, we continue to witness emerging positive cases. The government is closely monitoring these developments and putting in place interventions. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio rĩrĩ namba ya matereba arĩa maranyitikana na mũrimũ ũyũ mũhaka-inĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. 4 out of this number are truck drivers who are tested at the Namanga border. Out of the same samples, 8 individuals were truck drivers from Tanzania who also tested positive and were referred back to Tanzania. 7 at the Namanga border and 1 at Isebania border. Arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩhaka makĩũrio marutithania wĩra na thirikari gũthinga mĩanya ĩrĩa andũ mangĩhũthĩra kwagarara nyambo cia borithi kuona aya nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtambia mũrimũ ũyũ. We do appeal to our communities living within and around our border counties to actively exercise the Nyumba Kumi community policing. We should be vigilant and we should report any suspicious individuals who may use panya routes to get into the country. Andũ 758 nĩo manyitĩkanĩte na virus ici gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwararamia neti yayo ya gũkinyĩra andũ arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ. And from the samples tested today, 21 people have tested positive for COVID-19 disease. And all these 21 are Kenyans. The youngest is 7 years old, whereas the oldest is 79 years old. For this particular case of Bomet, we have a very clear pathway that we are following. This individual actually went to a clinic that is in our know, in Toi Market, and we have moved with speed to be able to round up the people who actually attended to this individual. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa World Vision nĩ kĩheanĩte ũteithio wa nguo cia mandagĩtarĩ cia kwĩrigĩrĩria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. O rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aheani motungata ma ũrigitani maheanĩte notithi ya mũgomo makiuga kũrĩ maũndũ thirikari ĩtakinyanĩirie megiĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. We are in negotiations and discussions with them to evaluate their concerns and to be able to come to a middle ground where we can actually move forward with this. And as we do this, one of the issues that we are addressing is actually PPEs. To this effect, World Vision Kenya has today donated 11,416 PPEs which are worth over 50 million Kenya shillings to the National COVID-19 Emergency Response Committee. Ihinda-inĩ rĩu andũ atatũ nĩ marekereirio kuma thibitarĩ o rĩrĩ na wangĩerĩ kuma gũkũ Nairobi mahotereirio nĩ mũrimũ ũyũ na magakua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.